Akiaria ari kaunti-ini ya Kiambu hĩndĩ ithurano nini cia gũcagũra mũikarĩri wa rũhonge rwa Kiambu East hamwe na mũrũgamĩrĩri wa atumia wa rũhonge rũu, mũnini wa mũigi wa kĩgĩna wa kĩbũrũri kĩama-inĩ kĩa arutani kĩa KNUT Kennedy Nyamwanda nĩ arutĩte mukana wa gwĩtia Mugomo Wa Arutani nĩ ũndũ wa thirikari gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthagĩrwo nĩ arutwo mathukuru-inĩ. As KNUT, we are saying that the capitation per child, it is either increased or it remains where it was, but not decreased. We are going through very hard economic times. Very hard economic times. This is not the time you can reduce capitation. This is not the time you can say that you have reduced capitation per pupil from 22,000 to 17. No. The prices of commodities which are consumed in schools have gone up. Nyamwanda augĩte arutani anene ya mathukuru rĩu makũrĩirwo maitho nĩ mĩkana ya kũhingĩrĩrwo macira nĩ kwaga kũrĩha andũ arĩa maheanaga motungata matiganĩte mathukuru-inĩ kuona matirĩhĩtwo kwa ihinda iraya. Many heads of institutions are really crying. And when you say that the population of the students went up, that's why there is a reduction. That's why there is a decrease in capitation. Then that one portrays that our government is very poor in planning. That is the picture the government is trying to bring out. Nĩongereire kuga igerio rĩothe rĩa gũthing'ĩrĩria thirikari rekererie mbeca ici kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ rĩringĩte ihiga. Akĩaria ciĩgiĩ kũhambio ngathĩ kwa arutani a ikĩro itiganĩte, Nyamwanda nĩokĩrĩire kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC akiuga mĩhang'o ĩno ndĩatabanirio na njĩra ya kĩhoto na waragania, rĩu akĩũria arutani arĩa othe mandĩkĩtwo wĩra ta interns mandĩkwo wĩra na maigĩrwo mbeca cia ũkũrũ-inĩ. Well, we congratulate those ones who were promoted because you are our teachers and you deserve it. We are appealing to the Teacher Service Commission to make requisition of more funds from Treasury. Our teachers who were left out are very many. Promoting only 36,000 teachers is just a drop in the ocean. And just a drop in the ocean. Our teachers who deserve promotions, who have stagnated in one grade for many years, are more than 100. Oho Nyamwanda nĩ acakaĩte kuongerereka kwa arutani na magũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩgũmĩire mũingĩ wa bũrũri kũrĩa amwe ao makinyĩrĩirwo nĩ kwĩruta muoyo. Hĩndĩ ya ithurano ici Mercy Chege nĩwe ũrathurirwo ta mũikarĩri gĩtĩ gũkũ nake Alice Wanjiru agĩcagũrwo gũtuĩka mũrũgamĩrĩri